Nĩ ngatho mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria igĩna itiganĩte cia thirikari iria ikoragwo ikĩheo ikundi. Ndĩ taũni-inĩ ya Kenol, haha nĩ harĩa ngari cia ũkui wa taxi ikoragwo igĩkuĩra mwena wa Magomano, na ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ mũingĩ. Hihi wa mbere nĩ gũkoragwo na mathomo makinyanĩru megiĩ mbeca ici cia ikundi, na hihi mwacioya nĩ ikoragwo igĩteithia mũingĩ kũringana nawe? Hamarĩtwo njĩtagwo Maina wa Gatimũ, na kũringana niĩ na njikarĩte haha ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe wa thirikari ũgũka kuga nĩ harĩ mbeca cia ikundi tũkuoya tũcokie na njĩra ya mũthemba ũyũ. Rĩu ndikoretwo nyonete, no nĩ ngĩkĩiguaga cirio kuo na arĩa makĩoyaga, ona moya ndionaga ta harĩ ũndũ ũgĩthiaga na mbere. Igĩna ici irathi ciongereirwo, he kĩgĩna kĩngĩ kĩrongereirwo kĩa Nyota, nĩ gũtũire Uwezo, nĩ gũtũire cia andũ ethĩ na cia arĩa mena mawathe. Hihi thirikari gũthiĩ na mbere na kuongerera igĩna ici ikiuga ĩrageria gũteithia mũingĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ woni wakwa ndionete mũingĩ ũgĩteithĩka na ikundi icio na mbeca icio. Nĩ woni wake. Reke njigue kuma kũrĩ mũikari ũngĩ kuhĩrĩria haha, ũnjĩre marĩtwa, biacara ĩrĩa ũrutaga, na hihi igĩna ici cia thirikari kũrĩ mũingĩ nĩ ũrona cirĩ na ũteithio kũrĩ mũingĩ hihi? Marĩtwa makwa nĩ David Mwaura na ndĩ mũruti wa wĩra gũkũ Kenol. Hakwa kũringana na woni wakwa, kũringana na kĩgĩna kĩu ũrĩa kĩneanagwo rĩ, gĩtikoragwo na mathomo ma kũigana, na kana gĩtiheanagwo mathomo makinyanĩru, na nĩkĩo kuona biacara nyingĩ iragĩa na kĩndũ gĩtagwo kũgũa, tondũ mũndũ aigua mbeca nĩ iraheanwo cia thirikari na agĩkũringana na mathĩna marĩa mamũhatĩrĩirie, we agathiĩ akoya kĩgĩna akaiga nĩ kĩa biacara. No mũndũ ũcio gwa ica ikuhĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere, nduka yake nĩ ahinga, kana biacara yake kana ona thoko yake nĩ yahara. Ũguo ngenda kuga atĩrĩ, thirikari korwo no ĩkoragwo ĩgĩthomithia andũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru rĩ, ona mĩtaratara ĩkarũmagĩrĩrwo ĩrĩa mĩkinyanĩru ya kũneana mbeca icio rĩ, mbere ti kũritũhia mũno kwaga kũneana, atĩ kũgathĩra mũingĩ ndũkamanengere, tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ nĩgetha megune. No nĩ maheagwo mathomo makinyanĩru nĩgetha mũndũ na agĩthiĩ kũingĩrĩra biacara rĩ akahota kũruta biacara ĩrĩa yagĩrĩire na kũhĩtũkĩra mbeca icio. Nĩ ngatho na nĩ uge waku kuma taũni-inĩ ĩno ya Kenol. Ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.